The 3 classrooms, ciana cirarĩ kĩrathi. They were attending their lesson, the last lesson for lunch, around 12:15. Nĩ irathi ciraholdete ciana 113. One class holds around 40. There are 3 streams, 6 north, 6 east and 6 south. Ruhuho ruroka runene muno na ruratwambũrĩra irathi ici urona haha ithatu, na nĩ urona uria uranyugutire mabati na mbao ciothe, na nĩ bahati na nĩtũracokeria Ngai ngatho muno tondu ciana irarĩ kĩrathi, na ciana icio tiga no shock, nayo department ya guidance and counseling nĩ maramoire na ihenya na marageria kumarĩria nĩ ũndũ wa shock ĩyo. Gũtirĩ mũtino tũronire. Nĩ turona nĩ twĩna hathara, twathire hathara ya nuthu ta mirioni, tondu akorwo nĩ ta rũbaũ rũrĩa rũnyitagĩra mabati macio nĩ rũbaũ rũkwendwo very strong, na mbaũ kũringana na ũrĩa the current kũrĩ nĩ very expensive. Iron sheet iria tũngĩbatara ta ici tũrarĩ nacio, they are also strong iron sheet, koguo tũngĩenda gũcokio ta macio nĩgetha ciana cigue ciĩ safe. Ndirica nacio nĩ cirakuire, most of the window panes nĩ ũndũ wa the impact, na mahiga mamwe ma tirathi after the rental no marakũkire, so the wind was very strong and no rĩu no tũhoe thirikari ũhoro wa emergency nĩ ũndũ wa kesi ici magerie kuongerera mbeca nĩgetha mbeca ici hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũhoro ta ũyũ ũgatangĩkĩrwo na ihenya na mathĩna maingĩ magatiga gũkorwo makĩ affect ciana. Ona korwo yahota gũchano thĩinĩ wa mathukuru ĩkoragwo ĩna emergency fund ĩrĩheagwo thukuru nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, no ũhoro ũngĩkorwo wĩ mwega. Well wishers, mũndũ wothe ũngĩigua ena itemi angĩnyita nĩgetha ciana icio icokererie mathomo mao kawaida, tondu rĩu ĩno nĩyo twĩtaga emergency case. Merutĩre na mokeo na ihenya nĩgetha tũnyitanĩre na tũcokie irathi ici ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩ tũrehe ibati, mũcumarĩ na rũbaũ, mũndũ wothe nĩgetha ciana citũ icokerere mathomo kawaida. Ciana icio cikarĩte na haha thutha, we are still looking for people who can assist us to get the roofs, to get the timber, so that we can be able to retain the children in school. Some of them even did not attend to school today because they were worried where they will study. So mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ũteithio ũcio angĩtũ assist naguo as soon as possible so that the learners can go back to school.